no nyende kuria kiuria kimwe njuri atiriri muthungu ni mundu muthungu ni mundu tondu no by the way ukire na maundu maya makuga atiriri mundu aimire ku kwi nugu na anga nugu igithie ukirite anga igithira mutingo anga igika atia riu ni ngakirigwo atiriri muthungu uyu ataretara thini wa kirathi kiu ukona no maundu ringi ma science ma science ni mauso magukorwo magithura mundu tondu ugakora nugu njiru in fact ono githi kwao ndugagikua atiri ici ni nugu athungu asa ringi mwiroreri ni ndiragigucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithui thini wa tabarira ya muthenya umuthi na ni riakwa ngigitikaga ta Mwangi Peacemaker na guku ni gwa Thayo TV haria tukwiraga ati ni mucii wa tha na wendo na muthenya umuthi ndina mugeni kuona ati tukoragwo tukirunga ciigie makanitha tukarunga ciigie bururi na tukarunga ciigie unduire na thini wa tabarira ya muthenya umuthi twarunga ciigie makanitha maitu na twina mugeni evangelist atucereire na nigetha tuthii na mbere tukimenyaga muno makiria kihumo kia mundu na kuria mundu aimire ni tondu ni ukoragwo na maundu maingi na amwe magathoma maundu na magatuika gukorwo magitaurira maundu mao no ni ndirenda tutuike gukorwo tukirika muno thini nginya wa maandiko na nigetha mugeni witu atuike gukorwo agitwerekeria wega na atwire kihumo kia mundu kuria aimire ona kuria arorete. Karibu sana ndungata ya Ngai. Asante sana Mwangi the Peacemaker. Ngacokia ngatho nundu wa kunyita ugeni thiini wa studio no itu ya Thayo TV. Okay. Ngogwa nyihite muno tondu ningi mangiri haha no ni undu wa wega wa Mwathani akanjitikiria ngoro ndiriho njuga Mwathani aturathime. Niguo. Amen. Na ngwiciria tukuingira imwe kwa imwe thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi na hihi mwiroreri haria no wende kumenya atiriri mundu aimire ku kihumo kia mundu na niki andu amwe makoragwo makirutana motari na ringi ona thukuru andu magithoma maundu tofauti ma kuria mundu atuikirwo wa gukorwo akiuma hihi mundu aimire ku. Thengiũ muno. Hau ndikuĩte ritwa riakwa gabetagwo muhunjia mwiruri kana evangelist mwiruri na muthenya wa umuthi ni wega tukorwo tugitaũkwo kihumo kia mundu niki na ni tukorwo tukiuria ciuria cigana ona nigetha tukorwo tugitaũkwo mundu aimite ha na niki giatumite mundu akorwo akumbwo ni muoroto Ngai agithondeka mundu ari naguo na rimwe ni tukorwo tukiuria atiri hihi mundu aimire ku mundu akiumire ku hihi nie na muthikiriria wako gukorwo turiho ni bahati kana hena gitumi kiria kiriho nigetha tukorwo tukiriho na thiini wa muturiro wa mundu ni tuiguaga na tukona ati andu ni magigutariria kihumo kia mundu otoguo Mwangi the Peacemaker akiuga ati ni mo nigua thukuru twathoma ukaigua ati andu ni maimite kana scientist makigutariria kihumo kia mundu na ukaigua makiuga ati mundu aimire from evolution kuna evolution ya species cia kurigo kihanika kugo mundu atimire homo habilis ukaigua makiuga ati homo erectus homo sapiens ukona ati mundu aimire kuma kuri nyamu ati mundu konaga tuko tukirinsebu tunugu na mau mothe ni maoni ma andu koguo thiini wa kwerethera uhoro wa kihumo kia mundu uko thiini wa face kuna face ya andu athira makomagitariria na hena face yake uria kiugo kia Ngai gikitete gikoretwo gigitariria na nitukuria ciuria ta imwe kwa muhiano turie kihumo kia mundu kana kihumo kia maundu mothe ri no kana kihumo kia maundu mothe niga tumenye kihumo kia mundu ri kihumo kia maundu ma mothe tuko tukiona ri niki na undu ucio ungi wake tuko tukiuria ni atiriri ni atia Biblia iko ikiariria igitari horo igie kumba kwa mundu mundu Biblia igitariria ri yugaga atia uhoro wa kumba kwa mundu kindu kintu tuko tukiuria atiriri riu mundu tontuigwa ni atarirwo kihumo kana obi wa Ngai watari atia ri mundu uyu ombirwo atia how was man created mundu uyu ombirwo atia na tuko tukiuria atiriri na tondu Ngai ni ombire mundu uyu ri niki gitumaga mundu athinike niki gitumaga mundu uyu Ngai ombire akorwo akinyaririka na oroho mwirori witu tuko tukiuria uhoro wa atiriri hena kirigiriro hena kirigiriro kia mundu gukorwo akinyaririka maundu maya arakorwo akiona thiini wa thino turatura na thutha wa maundu macio mothe tuone ati mubango wa Ngai uria ombite naguo mundu wari uriku
Koguo gakaunyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ciũria-inĩ icio, tũkorwo tũgĩtarĩrio, na nĩgetha twanjie ithuĩ tiga tũkorwo tũkĩhoya. Rekei tũhoye. Jesũ Mwega ũtwendete mũno, thengiũ tondũ nĩ watwĩta na nĩgetha tũkorwo tũkĩrutwo nĩwe. Twĩtĩrĩrie Roho waku Mũtheru makĩria atuĩke wa gũtũtaũrĩra kiugo gĩaku, na nĩgetha tũmenye kĩhumo gitũ nĩ kĩĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Rĩu kĩrĩa kĩambere kũria atĩrĩrĩ, bwana Peacemaker, kĩhumo kĩa maũndũ mothe rĩ nĩ kĩĩ? Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩtagwo Genesis kĩambĩrĩria 1 mũhari wa mbere rĩ, maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria rĩ Ngai, atĩ o kĩambĩrĩria ũ? Ngai. O kĩambĩrĩria rĩ Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ. Koguo tũrona kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Ngai. Koguo mwambĩrĩria kana kĩhumo kana origin ya maũndũ mothe no nĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo, ĩĩ no ũira wa andũ erĩ kana atatũ nĩ mwega. Ĩtathikĩrĩria Johana nake akĩarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ 4 mũhari wake wa 11 rĩ, tathikĩrĩria kahoro karĩ haha. Kũguũrĩrio nĩ 4 mũhari wake wa 11 rĩga atĩrĩrĩ, we Mwathani witũ Ngai witũ rĩ, we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo na gwĩkĩrĩrwo na ũgĩage na ũhoti. Amu nĩkĩ? Amu nĩwe wombire indo ciothe na kwenda gwaku nĩkuo gwatũmire igĩe na ciũmbĩke. Koguo maandĩko magatarĩria atĩrĩrĩ, atĩ Ngai we mwene nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe, nĩwe kĩhumo kĩa indo iria tuonaga, iria tũiguaga na matũ tũtarĩ twaciona, na tũindo nginya tũrĩa tũnini mũno tuonagwo na microscopic tũnyamũ tũu tuonekaga mũno na macini rĩ, nĩwe waciũmbire. Koguo tũkona atĩ Ngai nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe. Rĩu tũngĩũria Bibilia atĩ tondũ nĩga tũkoragia kĩũria tũgacokerio nĩ Bibilia. Rĩu tondũ we Ngai nĩwe mũmbi wa indo ciothe rĩ, nĩwe wakĩũmbire indo ciothe nĩma nĩguo Bibilia ĩgĩtarĩria rĩ, we aciũmbire na njĩra kĩ? Na njĩra ĩrĩkũ? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ibrania, nĩ 11 mũhari wake wa 3, maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, Ibrania nĩ 11 mũhari wake wa 3, andĩka hau, tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo rĩ, itiathondekirwo ciumanĩte na indo iria ciakorirwo irĩ ho. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Atĩ tarĩ Ngai witũ nĩwe wombire indo ciothe, na tondũ aciũmbire kũringana na kiugo gĩake, na tũkerwo atĩ mwĩroreri witũ atĩ ndaciũmbire na indo ciarĩ ho. Ũguo ti photocopy. Aca, Ngai nĩwe mwenyewe nĩwe wabundũrire, nĩwe wagundũrire ũmbi ũyũ wake na indo ici ciothe hatarĩ kĩndũ kĩarĩ ho. Hatarĩ kĩndũ kĩarĩ ho. Na nĩkĩo twathiĩ na mbere na kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩ ho gĩathondekirwo ciumanĩte na indo iria ciakĩrĩ o rĩo ho. Koguo rĩ, tũkona Ngai nĩwe mũmbi wa indo ciothe, na aciũmbire na kũgera kũrĩ kiugo gĩake. Ĩtathikĩrĩria Daudi, mũndũ wĩtagwo Daudi hena ciugo araria mũno thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Thaburi 33, thĩinĩ wa Thaburi 33 mũhari wake nĩ wa 6 na mũhari wake wa 9. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, kũmbwo kwa igũrũ nĩ uga wa Jehova wekire atĩa? Warĩũmbire. Na mwaranĩrie wa ũingĩ wothe waku ũgĩkĩũmbwo nĩ mũhehu wa kanua gake. Koguo kĩrĩa gĩothe tuonaga ciombirwo nĩ Ngai. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũhari wa 9, amu nĩwe woigire na gũgĩtuĩka ũguo, nĩwe wathanire ũndũ ũcio ũgĩka atĩa? Ũgĩkĩgĩa, ũgĩkĩrũma. Koguo Ngai ombire thĩ ĩno kana kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe nĩ mũheho wa Ngai. Aigaga nĩ kũgĩe na gũkagĩa. Na tondũ nĩ ombire indo ici ciothe rĩ, hihi rĩ, aciũmbire na thikũ cigana? Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, thĩinĩ wa Maathani ma Ngai 10, makorwo thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Thama 20 kana Exodus 20, mwari wake wa 11. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene, ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6. Koguo tũrona Ngai we mwenyewe ombire indo ciothe iria tuonaga gũkũ mĩthenya na akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Koguo tũrona Ngai we mwenyewe ombire indo ciothe thikũ cigana? 6. Na iguaga andũ magĩtarĩria makoiga atĩ thĩ ĩno yombirwo na mĩaka ngiri, mĩaka atĩ na mĩaka mamirioni, no kũringana na Bibilia ĩga atĩ thĩ yombirwo na thikũ cigana? 6. Na ya 7 Ngai akĩhurũka.
Rĩu tukona atĩ tondũ Ngai we mwenye nĩ Ngai wa mĩbango, ũgĩthoma ya kamũhari thomaga thĩinĩ wa Korintho wa mbere 14:24 kana 40. 1 Corinthians chapter 14 verse 40 yugaga atĩrĩrĩ, ta maũndũ mothe nĩmekage na kĩharĩro na ũbacĩrĩri mũnene, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa mĩbango rĩ, agĩkĩũmba mũthenya wa mbere akĩgayania ũtheri na nduma. Wathoma thĩinĩ ĩyo nĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, rĩrĩa tũkorwo tũgĩtaũkwo kĩhumo kĩa maũndũ mothe, nĩgetha tũmenye mũndũ arokĩra ha, nĩgetha tuone ombirwo nũ. Koguo mũthenya wa mbere wathoma nginya wa kĩambĩrĩria 1:3 rĩ, ĩigaga atĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma, na ũtheri akĩwĩta mũthenya, nayo nduma akĩmĩta ũtukũ. Thikũ ya kerĩ ĩtagwo-inĩ wa mĩbango rĩ, agĩgayania maĩ, tondũ thĩinĩ wa maandĩko moigaga atĩ kũihũrĩte nduma na no maĩ maihũrĩte kũndũ gũkũ. Koguo akĩgayania maĩ ma igũrũ na maĩ ma gũkũ thĩ, na agayania rĩ, agĩĩta kũrĩa igũrũ the sky, na gũkũ thĩ agĩkorwo agayanĩtie na gwĩtagwo earth. Na thikũ ya gatatũ rĩ, twambe tupũcĩre hau ndungata ya Ngai. Nĩguo watwĩra atĩrĩrĩ, akĩgayania maĩ ma gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ. Koguo kwĩna maĩ ma gũkũ na thĩ na kũrĩa igũrũ. Kwĩ maĩ ma gũkũ thĩ na ma kũrĩa igũrũ. Na tũkĩaria ũhoro wa maĩ ma kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ matu marĩa tuonaga thĩinĩ wa science. Tugaga atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ mangĩ science nĩ yaragia marĩa Bibilia yaragia, matu marĩa tuonaga rĩ, nĩ maĩ in solid form, na nĩmo makoragwo magĩka atĩa, magĩtuĩka magaikũrũka thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, kwĩna maria maingĩ mũno, marimo metagwo maĩ ma gũkũ thĩ. Na tũkona thikũ ya gatatũ rĩ, rĩu maĩ maya matigwo gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, makĩgaywo sehemu maikare kando, tondũ kũihũrĩte maĩ hatirarĩ handũ homũ guothe. Wenda kuga thĩ ĩno yothe yaihũire maĩ, yani it was formless and void, nĩguo Jeremia oigaga thĩinĩ wa Jeremia 23 atĩ gũtiarĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩarĩ kĩega. Na maandĩko moigaga yarĩ o ũguo ũtheri, yani yarĩ ũrĩa yatariĩ, it was formless. Koguo maĩ maya rĩ, turona marĩ kũndũ guothe. Rĩu Ngai akĩona atĩrĩrĩ, rĩu handũ haha ngũgayania maĩ, akĩiga maĩ kando, rĩu tugaga ocean, rivers, maĩ makĩigwo mwena kando, hagĩtigara thĩ nyũmũ. Na hatigara thĩ nyũmũ rĩ, kana the land, na thĩinĩ wa thĩ ĩno nyũmũ rĩ, akiuga kũmere mahuti, mĩtĩ, nyeki, indo ciothe ikĩmera vegetation igĩkĩka atĩa, igĩkĩoneka mũthenya ũcio wa gatatũ. Na rĩu ningĩ tũtanaima hau ha maĩ, na ndigĩkĩũĩ korwo nĩ ta kĩndĩ ndĩrataũkwo wega, nĩ ũhoro wa njũĩ na ũhoro wĩgiĩ maria. Hihi hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na njũĩ kana nĩ tondũ maria nĩ ũrakĩona iria nĩ inene, no ũhote kũrĩtaũra ũguo ũraiga Ngai akĩamũrania. Hihi ona rũĩ rwarĩ hĩndĩ ĩyo kana rũĩ rwokire atĩa? Maandĩko moiga atĩ, tũthome mũhari ũcio wa 9 kĩambĩrĩria 1, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ marĩa me kũu thĩ ya igũrũ rĩu nĩ monganirio kũndũ kũmwe, kuoneke kũndũ kũniaru gũgĩtuĩka ũguo. Koguo rĩ, maĩ macokanĩrĩrio matwarwo kũndũ kũmwe, na nĩmo mau twĩtaga iria, njũĩ icio, na maya mangĩ mothe, maria mothe marĩtwo maĩ marĩa marĩhurunjũkĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno, magĩkĩtengerwo kando. Kĩoguo njĩra ĩyo nĩ njĩra ya maĩ, na hatirĩ kĩndũ ũngĩmĩgarũra, tondũ nĩguo Ngai amĩtuire. Ũguo nĩguo Ngai amĩtuire. Koguo tũgathiĩ na mbere na kuona atĩrĩ, agayania ũguo thikũ ya gatatũ rĩ, rĩu thĩinĩ wa thĩ ĩno etire thĩ nyũmũ rĩ, atĩ thĩ na maĩ macio monganĩte hamwe akĩmatua maria. Ngai agĩkĩona atĩ ũguo nĩ wega. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩ ĩmere nyeki, na tũhuti tuothe tũrĩa tũmeraga tũkoima mbeũ, na mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga maciaro, o mũtĩ ũgaciarwo makĩru kagĩaguo, na maciaro macio me na mbeũ ciaguo thĩinĩ wamo, mĩthemba yothe ĩgĩthĩ gũgĩtuĩka ũguo. Koguo tũkona indo ciothe igĩkĩmera. Ndiũ kana iwe mũthomi mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri, ũĩ mĩthemba mĩigana ya nyeki? Nĩ nyingĩ mũno. Ũĩ mĩthemba mĩigana ya mĩtĩ? Wĩigua andũ mũbariti, mũkĩma, mũthandũkũ, mĩthemba mĩingĩ, mĩembe, icio ciothe nĩ Ngai wekire atĩa? Waciũmbire na aigire kiugo gũkĩgĩa. No tũgũtigwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ibrania 11:3 atĩ nĩ kuuga aigaga kiugo na gũkagĩa. Thikũ ya kana rĩ, maandĩko matwĩraga atĩ rĩu nĩ kwagĩa
kwina thi na kwina kuri iguru riu kuri iguru ri ta uthi ni yakirembecwo ni yakigia greens na andu ciothe na mai maikara kando ri kuri iguru ni kwa kithondeka gitagwo sun moon and star riua mweri na ki na njata ici ni imuri iria ciathondekirwo ni Ngai cia kumenyithanagia mahinda itu nkonaga ona mahinda ma tene gutanoka thari andu maroraga kiruru kamenya twi mahinda thaa cigana ona koguo imuri iria ciathondeketwo ni Mwathani cia kuri iguru ri mandiko maigaga ati kimuri kiria kinene ri gitagwo riua ri gikiheo wira wa gothaga ki muthenya nakio kiro ici kinini ri gikiheo wathani wa gothaga utuku na nikio mweri na njata twanyitana ginya hau thiku ya kana ya gatano ri Ngai agikiumba nyoni na nyamu ciothe cia mai-ini mithemba yothe iria wige ya thamaki na ciũngũ na indo ciothe ikoragwo thĩinĩ wa mai agĩciũmba hĩndĩ ĩyo na nyoni iria cionaga cia rĩera-inĩ magogondu nyoni mĩthemba ki mĩnyamba yothe na thiku ya gatandatũ na niho mũndũ arokĩra ri reke tũmĩthome mũhari wa 24 nĩgetha tũtaũkwo kĩhumo kĩa mũndũ nakĩo kĩratarĩria atĩa maandĩko mangĩ makiuga atĩrĩrĩ ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ thĩ nĩĩrute ciũmbe iria imuoyo o kĩũmbe kĩruka gĩakĩo rĩu nĩ thĩinĩ wa thĩ nyũmũ muthenya ũcio gatatũ Ngai akĩũmba nyamũ o kĩũmbe kĩruka kĩaguo nacio nĩ mahiũ na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga na nyamũ cia werũ ona nyamũ kĩruka kĩayo gĩgĩtuĩka kĩ o ũguo atĩ we Ngai agĩkĩũmba nyamũ cia werũ ona nyamũ kĩruka kĩayo ona namo mahiũ iruka ciamo onako kanyamũ o gothe karĩa gatambaga thĩ o kanyamũ kĩruka gĩakĩo nake Ngai agĩkĩona atĩ ũguo nĩ wega maandĩko magathiĩ mbere atĩ mũhari wa 26 ningĩ Ngai agĩkiuga atĩ nĩ tũmbeni andũ koguo nĩ tuona rĩu mũndũ nĩ oka kũingĩria thĩinĩ wa kĩ wa ũmbi-inĩ wa Ngai thikũ ya kaigana ya gatandatũ koguo tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ tũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ mahane na ithuĩ na mathage ciũngũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ koguo tũrona atĩrĩrĩ Ngai nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe nginya ũmbi wa kĩ wa mũndũ tũtanathiĩ mũno tũrĩ o hau ĩ wenda no nyende ona mũthikĩrĩria athiĩ na mbere agĩtaũkagĩrwo rĩngĩ kaũndũ angĩenda gũtaũkĩrwo na nĩkĩo tũkĩrĩ haha nĩgetha mwĩrori atuĩke wa gũkorwo agĩtaũkĩrwo na nĩ wakinya hau ha thikũ ya gatandatũ na watwĩra atĩ Ngai akiuga nĩ tũmbe andũ na kũrĩa maigaga atĩrĩ nĩ tũmbe mũndũ rĩu hau ũguo no nyende ũthererie mwĩroreri wega nĩ tondũ kũrĩ andũ rĩngĩ mathiaga thĩinĩ wa makanitha magathomerwo na ahunjia ao makamerekeria atĩ Ngai augire reke itũmbe mũndũ hana ta mũhiano witũ rĩu hau ũguo nĩho ngwendaga ũthathaũre wega. Thank you. Thĩinĩ wa ũmbi-inĩ wa Ngai rĩ kana thĩinĩ wa Bibilia kĩandĩko rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtwĩtaga first account of creation na second account of creation thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa ũmbi thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mweri Ngai akoragwo akĩaria tararia na nĩtagwo paraphrase nĩ ta kĩrĩa tugaga muhtasari kwa muktasari na nĩkĩo wathoma mweri wa 26 rĩga atĩrĩrĩ ningĩ Ngai akiuga atĩ nĩ tũmbei andũ ti mũndũ nĩ tũmbei andũ matĩ na mũhianĩre witũ na marĩko maiga atĩrĩ we 27 nĩkĩga atĩrĩrĩ we Ngai agĩkĩtũma kũgĩe andũ matĩ na mũhianĩre wake we mwene agĩtũma magĩe mũhianĩre o ta wa Ngai agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka twanyitana thĩinĩ wa first account of creation ĩrakorwo ĩgĩtarĩria atĩrĩrĩ Ngai we mwene akĩũmba andũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ atĩa kũratuĩka ningĩ nĩ mũndũ ũmwe ka Ngai ombire mũtumia hamwe na mũndũrũme hamwe rĩu ũkĩthikĩrĩria chapter 2 ĩrĩa ĩraiga chapter 2 mũhari wa 7 ĩraiga atĩrĩrĩ nake Jehova yakĩambĩrĩria nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ harĩa tũigire kĩ andũ rĩu haraiga atĩ nake Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ rĩu haha nĩ Ngai aratarĩria ũrĩa aromba kĩ mũndũ na rũkũngũ rwa kĩ rwa tĩri koguo aromba mũndũ ũcio mũndũ ũmwe na maandĩko maiga atĩrĩrĩ akĩmũhe mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ mũndũ ũyũ rĩ gwatuĩka atĩ ningĩ rĩu nĩ matuĩka andũ erĩ wathoma mũhari wake wa 24 rĩ mũhari wa 24 kĩga atĩ Kenyanji mũhari wa 23 o ĩyo kĩambĩrĩria nake mũndũ ũcio akiuga atĩ rĩu kaĩ ũyũ nĩwe ihĩndĩ rĩa rimwĩte riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa ona nyamũ yumĩte nyama nĩ wega etagwo mũndũ mũka
enyaje muhari wake wa 21 ĩrĩga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio ũrĩkũ ũrĩa ombĩte Adamu mũndũrũme ũrĩa ombĩte harĩa mbere rĩ, ũcio agĩtũma mũndũ ũcio agwatwo nĩ toro mũnene mũno agĩgĩkoma, ningĩ akĩmũruta rũbaru rũmwe, agĩcokanĩria mahau ruma. Naruo rũbaru rũu Jehova arutire mũndũ ũcio rĩ, akĩrũkũmbania rũgĩtuĩka mũndũ mũka, agĩcoka akĩmũtwara kwĩ mũndũ ũcio. Koguo tũrona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa first account of creation ĩratarĩria in summary Ngai nĩombire mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Na wathi chapter 2 rĩ, second account of creation rĩ, ĩgatarĩria ombire atĩa. Twanyitana? Ombire atĩa? Ũkaigua rĩu haha araiga akĩũmba na rũkũngũ rwa tĩĩri. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa ũmbi-inĩ wa nyamũ rĩ, thĩinĩ wa chapter 1 rĩ, ĩraiga maandĩko mauga atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ Ngai akiuga thĩ nĩ ĩrute ciũmbe irĩ muoyo, na akĩũmba kĩruka gĩakĩo nacio nĩ mahiũ na andũ tũnyamũ ciothe cia kĩrĩa. Na wathiĩ thĩinĩ wa chapter ĩno ya 2 rĩ, ya Genesis rĩ, ĩratarĩria atĩ we Ngai mwenyewe ombire nginya nyamũ na rũkũngũ rwa tĩĩri. Twanyitana? Koguo nyamũ ona nyamũ ciombirwo na kĩ? Na rũkũngũ rwa tĩĩri-inĩ. Hau ti kũgĩa ti Ngai aigire cigĩe kana gwathire atĩa tũtarĩrie. Nĩkĩo tuiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa first account of creation rĩ, ĩratarĩria in summary nĩ kũgĩe. Ona haha ndũnaigua mũndũ akiuga nĩ ombwo na kĩ? Chapter 1 nĩga ombwo atĩa, no kuga aiga nĩ tũmbe, koguo ndanatarĩria. Na nĩkĩo thĩinĩ wa chapter 2 Musa agĩtarĩria aiga atĩrĩrĩ, agathiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa nginya mũndũ ombirwo na kĩ? Ombirwo kũringana na ũrĩa Ngai we onete arĩ wega na rũkũngũ rwa kĩ? Rwa tĩĩri. Koguo nĩ wega tũkorwo tũgĩtaũkagwo nĩ the first and the second account of creation. The first account of kana gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa ũmbi rĩ, gĩtaragĩria maũndũ na muktasari, no ta ũrĩa mohoro mathomagwo, ũkaigua atĩrĩ na maũndũ marĩa twĩnamo na kiugo kĩu na matemo. Koguo chapter 1 ĩgatarĩria matemo, ũhoro wa the creation of man, na chapter 2 ĩgatarĩria mũndũ ũyũ rĩ, ombirwo na njĩra kĩ? Na mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire nĩgetha mũndũ akorwo akĩũmbwo. Ngwĩhoka nĩ ndataũkĩka. Thank you. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ eke tũkorwo tũkĩmũtarĩria atĩ Biblia yugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũmbi wa mũndũ ũyũ. Na tũigua atĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:46 na 47 atĩ we Ngai nĩ atũmire kũgĩe andũ matarĩ na mũhianĩre kĩ? Wake we mwene. Koguo hena kaũndũ ka mwanya ngwenda tũkorwo tũgĩtaũkwo atĩ we Ngai akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake kĩ? Mwene. Ĩtathikĩrĩria, tũigua hau thutha ũgĩthoma verse ya 21, tũthome verse ya 21 ya kĩambĩrĩria ĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ Ngai agĩtũma kũgĩe nyamũ ĩrĩa nene mũno iria rĩrĩ inene na kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa kĩongoyaga maĩ makĩhunjia icio nĩmo, o nyamũ kĩruka kĩayo, ona akĩũmba nyamũ ciothe cia mathagu iria injoya, o nyamũ kĩruka kĩayo. Gwĩciria na kaũndũ wathiĩ na mbere na kũigua. Haya, we Ngai agĩcirathima. Verse 24 gati ningĩ Ngai akiuga atĩ thĩ nĩ ĩrute ciũmbe irĩ muoyo, o kĩũmbe kĩruka gĩakĩo. Koguo tũraigua nyamũ yagwetwo na kĩruka kĩaguo, angĩkorwo nĩ mĩtĩ na mĩthemba yayo, angĩkorwo nĩ tũhuti tuothe na mĩthemba yayo. No hakinya ha ũmbi wa mũndũ nĩ kĩũmbe gĩa bata mũno harĩ Ngai rĩ, we ndaigire kĩruka na kĩruka kĩaguo kĩao. Aca, mũndũ ombwo na mũhianĩre wao na mũhianĩre wa Ngai mahaine na ithuĩ. Koguo mũndũ mũthikĩrĩria wakwa we mwĩroreri witũ, atĩ tũrona we na niĩ tũkĩũmbwo kana mũndũ akĩũmbwo na mũhianĩre wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkenerera mũno. Na tondũ twombirwo na mũhianĩre wa Ngai rĩ, Ngai ũyũ rĩ, Kaĩ atũmbirie atĩa? Ithuĩ tiga kũũria Kaĩ atũmbirie atĩa? Rĩu tũgũthiĩ thĩinĩ wa the second account of creation, Genesis chapter 2 kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 7. Rĩu tuone rĩu Ngai in action akĩũmba kĩ? Mũndũ ũyũ. Maandĩko mangĩ mariga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria nĩ 2 mũhari wa 7. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ kĩ? Wĩ muoyo. Koguo nĩgetha mũndũ atuĩke mũndũ wĩ muoyo athondekete irio cigana? Indo 2. Athondeketwo na tĩri kana rũkũngũ rwa thĩ, earth element. Wanyitithania na mĩhũmũ ya Ngai rĩ,
ũgatuĩka a living soul. Koguo tugaga mũndũ kwa mũhiano tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ akua tugaga twathiĩ gwĩka atĩa? Twathiĩ gũthika mwĩrĩ. Gĩti mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtarĩ na muoyo. Koguo hĩndĩ twatigithũkania tĩri ũyũ kana mwĩrĩ ũyũ na mĩhũmũ ya Ngai ĩrĩa ya mũndũ muoyo rĩ, tugaga mũndũ ũcio nĩ akua. Rĩu nĩ kĩimba, nĩ mwĩrĩ. Koguo indo ici igĩrĩ no nginya inyitithane, tĩri na mĩhũmũ ya Ngai, nĩgetha mũndũ atuĩke mũndũ kĩ? Wĩ muoyo. Koguo tũkona Ngai ombire mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ na mĩhũmũ yake. Ta thikĩrĩria Isaya, he kandũ ataragĩria ũhoro wĩgiĩ ũũmbi wa mũndũ. Mũnabii Isaia thĩinĩ wa Isaya 64, Isaya 64 mũhari wake wa 8 rĩga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ we Jehova nĩwe ithe witũ, ithuĩ twĩ rĩũmba, nawe nĩwe mũtũmbi, na ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku. Koguo agathiĩ na mbere na gũkindĩra ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria atĩ ithuĩ twĩ rĩũmba. Ũrĩa ingĩoya gatoro, tuonaga twana tũgĩthondeka gatoro, tũgakũmbania gatoro, gagekĩrwo kaniũrũ, tũmaitho, matũ, magũrũ, ũguo. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra ũcio. Anyihirie mũno akĩũmba mũndũ, tondũ mũndũ nĩ kĩũmbe gĩake gĩa bata. Mũthikĩrĩria mũthikĩrĩria witũ tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtuĩria kĩhumo kĩa mũndũ nĩ kĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere gũtuĩka kĩhumo kĩa mũndũ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtaũkwo atĩ mũndũ nĩ mũndũ kĩũmbe gĩa bata mũno. Atĩ Ngai enyihirie we mwenyewe. Rĩu ti kuuga aigire na kanua nĩ kũgĩ, akĩnyihia agĩthondeka gatoro kega, maitho, matũ, moko, guothe ũguo, agĩcoka akĩhe mĩhũmũ ĩkĩ? Mĩhũmũ ĩ muoyo. Mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Koguo nĩ kuonania atĩ nĩgetha mũndũ atuĩke mũndũ wĩ muoyo nĩ sacrifice. Nĩ sacrifice yarutirwo nene. Tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wanjĩra ũhoro wa kana gagĩthondeka ndaka, ndambia kũimagine atĩrĩrĩ, kana kau gatingĩthondeka ndaka karũgamĩte. Aca. No nginya ũiname. No ainame. Na Ngai akĩhe mũndũ mĩhũmũ. Koguo nĩ kuonania atĩ hena sacrifice erutĩire, kwĩnyihia kũnene mũno, humility. Nĩ ũndũ kĩũmbe gĩkĩ aromba rĩ, nĩ gĩa bata. Nĩ kĩũmbe gĩa bata mũno. Na nĩkĩo tũraigua atĩ ithuĩ tondũ agĩtũmba na mũhianĩre wake, nĩkĩo maandĩko moiga atĩ tuombirwo na mũhianĩre, mũndũ ombirwo. Na nĩkĩo tũkoragwo tũgĩtaũkwo kiugo gĩkĩ mũno. Mũndũ ombirwo na mũhianĩre with the likeness of God and the image of God. Ombirwo na mũhianĩre wa Ngai, ũrĩa we Ngai ahanaga. Na tũkiuga ũhoro wa mũhianĩre wa Ngai rĩ, tũgũkorwo tũgĩtaũkwo atĩ nĩ mũtugo wa Ngai. Nĩ mũtugo wa Ngai, ekage kũringana na ũrĩa Ngai ekaga atĩa, arendaga agocithagio. Na thĩinĩ wa Daudi agĩtarĩria thĩinĩ wa Thaburi rĩ, ta thikĩrĩria araiga tũmbĩtwo atĩa. Thaburi nĩ 139 mũhari wake wa 14 na 16. Biblia ĩiga atĩrĩrĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ mũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ wa magegania, o marĩa me kĩmako. Ĩtathikĩrĩria atĩ mũmbĩre ũrĩa tũmbĩtwo naguo nĩ wa kĩ? Nĩ wa magegania na marĩ kĩmako. Ona ũgĩthoma Mariko 13, Kĩnyanjĩrĩ 13 nĩyo ĩngenagia mũno. Atĩ o mũkinya o higo ciakwa, ũthiĩ ũthome wega Thaburi ya 39 taragĩria ũhoro ũmbi wa mũndũ. Atĩ o kinya higo ciakwa nĩwe waciumbire. We nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ mũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ wa magegania, o marĩa me kĩmako. Atĩ mbere kuuga atĩrĩrĩ, mawĩko maku rĩ nĩ magegania mũno, niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo o wega. Mahĩndĩ makwa rĩ kũhithara matiakĩhũtharire rĩrĩa ndakũmbirwo hitho-inĩ, na ngĩramwo na wara mũnene ndĩ o ngũrũ ya thĩ. Ko tũkona atĩrĩrĩ, tũmbĩtwo na mũmbĩre wa magegania. We are fearfully and wonderfully made. Ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkena, ũgetĩaga ũkaiga niĩ mũmbĩre nyũmbĩtwo naguo rĩ nĩ wa magegania, ti mũmbĩre wa kawaida, tondũ Ngai nĩ Ngai wa magegania. Na tondũ atũmbĩte ũguo rĩ, atũmbĩte na mũmbĩre wa magegania rĩ, arenda tũtũre na tũtũraga nĩ ũndũ wake. Ĩno makũ mũndũ wega niĩ tiga nĩ mũcoro wakwa, niĩ tiga nĩ tũndũ hotaga gũcora ũguo rĩ, nĩkĩo hotaga gũtũra. Aca tiga ndĩ hakiri. Tiga one kiugo kĩu nĩkĩhũthĩkaga mũno nĩ gũcora, nĩ njũĩ gũthaka kandi ciakwa wega. Ũtathikĩrĩria atũmwo thĩinĩ wa ibuku rĩa ndagĩtarĩ akĩaria, ndagĩtarĩ Luka no aririe thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 17 rĩ, atũmwo nĩ 17 mũhari wake wa 46 rĩ,
Bibi igatiriri ningi ndatagirwo ni moko ma andu tatuire agite kindu kuona ati we niwe uheaga andu othe muoyo ona hinya wa kuheha ona wa indo ciothe itathikiriria ati tumbitwo na mumbiro wa mwanya muno amwe ti ithuĩ twĩtũragia aca nĩ Ngai ũtũtũragia na maandĩko mauga atĩ reke tũcoke mũhari ũcio Atũmwo 17 mũhari wake wa 26 na 28 iga atĩrĩrĩ nake nĩwe watũmire andũ a ndũrĩrĩ ciothe moime thĩinĩ wa mũndũ ũmwe nĩguo matũũre kũndũ guothe gũkũ thĩ arĩkia gũtua matukũ mao marĩa mathirwo ona mĩhaka kũndũ kwao gwa gũtũũra. Ĩgathiĩ na kuuga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ thĩinĩ wake tũtũũraga muoyo na tũkagĩa na hinya wa gwĩtwara. Mwathani arogocwo. Atĩ nginya ĩno magũkinyũkia ũguo nĩ Ngai nĩguo ti atĩ nĩ gũthiĩ ũthiĩte mũno wĩna maco njega na mahĩndĩ mataragamba kekekeke aca nĩ hinya wa hinya wa Ngai. Na nĩkĩo tũrona atĩ ona hinya wa gwĩtwara ona wa gũikaraga tũrĩ oho nĩo mona gũikara ho ũguo no Ngai ti kũrĩaga wega atĩ we ũrĩa we andũ moigaga vegetarian makĩrĩa animal products kana ũkaigua andũ angĩ niĩ ndĩaga indo cia nĩ hinya wa Ngai. Na akaiga atĩrĩrĩ atĩ ona ota ũrĩa andĩki amwe anyu a nyĩmbo nao moigĩte tondũ ona ithuĩ tũrĩ a rũciaro rwake atĩ tũrĩ a rũciaro rwa Mwathani nĩwe ũtũkũrĩte nĩwe mũtũmbi koguo nĩ thĩinĩ wake mũthikĩrĩria witũ na mwĩrore witũ tũtũũraga na tũkahota gwĩka maũndũ mothe. Koguo mũndũ nĩ kĩũmbe kĩa mwanya mũno nĩ kĩũmbe kĩa mwanya mũno na nĩkĩo Bibilia Daudi nĩ akinyĩte handũ akoria ciugo icio akoria atĩrĩrĩ athikĩrĩria kĩũria kĩrĩa thiĩ na mbere na kũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 8 Thaburi nĩ 8 mũhari wake wa 4 Thaburi nĩ 8 mũhari wake wa 4 na wa 5 rĩga atĩrĩrĩ ngoria atĩrĩ kaĩ mũndũ akĩrĩkio kĩ tondũ mũririkanaga ithe nduona yani mũndũ nĩ kĩũmbe kĩa mwanya mũno mũrata wa Mwathani atĩ nĩ akũririkanaga atĩ nginya Daudi akĩũria atĩ nĩ akĩria kĩũria atĩ kaĩ Jehova nake kaĩ mũndũ akĩrĩ kĩ tondũ mũririkanaga mwana wa mũndũ nĩ kĩ tondũ ũkaga kũmũrora. Ĩtathikĩrĩria mwana wa mũndũ karĩkĩ ũkaga kũmũrora nĩ amu ũmũtigairĩtie hanini aringane na Ngai ũgakĩmwĩkĩra riri ona thũmbĩ ya ũnene atĩ Ngai ombete kĩũmbe agakĩũmba mũndũ ũyũ wa magegania athiĩte kũringana na Ngai. Ona Hibirania nĩ ĩtareka igua atĩrĩrĩ atĩ athiĩte kwanana na araika mũndũ ombĩtwo kĩũmbe kĩa magegania. Koguo kĩhumo kĩa mũndũ nĩ Ngai. Ngai nĩwe wombire mũndũ na akĩmũtua akĩmũrehe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na Ayubu ndatigĩrĩirwo. Tathikĩrĩria kaũndũ kangĩ Ayubu kanjakaga mũno na gathiĩ na mbere na gũkorwo gĩaka ngoro yakwa na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩgayana rũrĩga rũrũ na mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wa Thayũ TV. Ayubu 7 mũhari wa 17 tathikĩrĩria ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kuuga mũndũ nĩkĩ ona tondũ ũmũtuaga wa bata na ũkamwĩkĩra ngoro-inĩ yaku ta makangai akwa ũtĩthire ngoro-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Atĩ ningĩ ũkamũrokagĩra o rũcinĩ na gũkaga kahinda ũtarĩmũroragia. Koguo mahinda mothe Ngai akagĩtũroraga na mwarĩ wa ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ hingo igana atĩa ũgũikara ũkĩbaraga na ũtandiga nyone kahinda ga kũmeria mata nginya mata ũgũkũmeria. Ngai nake ataũkĩtwo nĩ ũhoro ũcio tondũ mũndũ nĩ kĩũmbe kĩa mwanya we nĩwe kĩhumo kĩa mũndũ we nĩwe watũmbire nĩwe wakũmbire we mwĩroreri witũ na agĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkũiga nĩ hĩndĩ igana nginya kũmeria mata ũguo to kawaida. Ngai nĩ akoragwo agĩcũthĩrĩria na nĩkĩo nginya mata gũitaga ĩno macio nĩ magegania ma Mwathani na matiagaga na nĩkĩo onaga Ngai atũmbĩte na mũmbĩro wa magegania. Rĩu nĩkĩ gĩatũmire Ngai akorwo akĩũmba mũndũ mũndũ akĩũmbirwo nĩ tondũ twaigua rĩu kĩhumo kĩa mũndũ nĩ Ngai. Why did God create man? Ngai ombire mũndũ nĩ ũndũ wake. Mwĩroreri harĩa no wende kũmenya atokorwo nĩ areyũria ciũria icio no ũkĩmũtwarithie itĩna gwa itĩna kĩende gũkĩmenya maũndũ macio mũno makĩria. Mũndũ ombirwo nĩkĩ? Ũndũ wa mbere
Mũndũ ombirwo onanagie mũhiano wa Ngai. To reflect the image of God. Kana kuonania ũrĩa Ngai we atari. Ĩtathikĩrĩria kaũhoro. Karĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Roma. Roma nĩ 1 mũhari wake wa 20. Roma nĩ 1 mũhari wake wa 20. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ ngĩthoma. Nĩ gũkorwo gwata hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo, maũndũ make marĩa matonekaga, na nĩmo hinya wake, wake ũrĩa ũtũraga oho, o ũguo ũngai wake rĩ, nĩ monagwo wega tondũ wa ũrĩa makũrĩkanaga nĩ ũndũ wa indo iria ciombirwo. Mũthenya rogocwo. Atĩ ũngai ũcio wa Ngai rĩ, nĩ wonekaga thĩinĩ wa andũ arĩa mekire atĩa? Mombirwo nĩ Ngai. Koguo mũndũ akĩũmbwo, ombirwo wa kuonanagia ũrĩa we Ngai ahana. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ekire ũguo nĩgetha andũ makorwo mena ũiguithanio, relationship kana ngwatanĩro njega nake. Koguo gĩtũmi kĩngĩ Ngai gũkorwo agĩtũmba rĩ, nĩgetha tũkorwo twĩna ngwatanĩro njega nake. Nĩma tũikaraga tũhana ta tũhutanĩire na Mwathani. Na nĩkĩo ũiguaga akiuga mahĩtia manyu nĩmo matigithũkanĩtie na Ngai witũ, na nĩma nĩ tũkũigua kaũndũ kau haha tũgĩthiĩ na mbere. Atĩ Ngai witũ endaga tũkorwo hĩndĩ ciothe twĩna ũrũmwe, tũnyitanĩte nake, tũtwaranĩte nake, na nĩgetha maũndũ maitũ makorwo makĩagĩrĩra. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Thaburi, thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Thaburi 95 rĩ, Thaburi nĩ 95 mũhari wake wa 6 rĩ, Bibilia ĩratarĩria kĩga atĩrĩrĩ, gĩũkeni nĩ tũmũthathaiye, nĩ tũmũinamĩrĩre, nĩ tũturĩrie Jehova ndu, o ũcio mũtũmbi. Mwathani arogocwo. Atĩ we Ngai we mũtũmbi nĩ tũkorwo tũkĩgĩa na ngwatanĩro yake hakuhĩ, tũmũgoce, tũmwambararie, tũmũinĩre thaburi, na tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩka atĩa? Tũkĩmũturĩria ndu, o ũcio watũmbire. Koguo nĩ tũkorwo na ngwatanĩro njega nake. Ũndũ ũngĩ wa bata, na haha nĩ ũkwenda gũthikĩrĩria mũno mwĩroreri witũ, nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenyera indo iria Ngai ombire. Tondũ tiuge Ngai ombire na indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa thikũ ici 6, nĩgetha akinya ha kũmba mũndũ. Koguo nĩ ombire mũndũ atuĩke mũramati wa indo ciao, wa indo ciake. Ĩtathikĩrĩria gwathire na mbere, tũcoke kĩambĩrĩria 1. Kĩambĩrĩria nĩ 1 mũhari wake wa 28 ĩiga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno mũthige, mũiyũre thĩ na mũmĩtorie. Ningĩ mwathage ciũngũyũ cia iria na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ, ona nyamũ othe ĩrĩthiaga thĩ. Koguo tũrona atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akĩmahe wathani wa kũmenyagĩrĩra indo ciao, indo cia ũmbi wake. Na nĩkĩo twathiĩ na mbere na kuuga atĩ indo ciothe Ngai ombĩte akaiga rungu rwa magũrũ ma mũndũ ũyũ, nĩgetha acitungatage. Na tũkinya andũ tũgakora no gũthũkia tũrathũkia, nginya waigua ũhoro wĩgiĩ gũthũka kwa rĩera. Maũndũ maya mothe marahanĩka tondũ tũrathiĩ na mbere na gũthũkia maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Na nĩkĩo waigua nginya ona bũrũri ũrathiĩ na mbere na kuuga andũ mahande mĩtĩ, na nĩgetha kũgĩe na rĩera itheru. Koguo mũndũ ombĩtwo nĩgetha akorwo akĩmenyagĩrĩra ũmbi wake. Harĩa Ngai akinyĩtie rĩ, athiĩ na mbere na gũthondekerera, athiĩ na mbere na kũgemia thĩ, na nĩgetha gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo kwagĩrĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana, nĩ mũndũ ombĩtwo na gĩtũmi gĩa nĩgetha atũrage thĩinĩ wa wendo na wathĩki wa Ngai witũ. Gwathĩkĩra Mwathani. Thĩinĩ wa Efeso 2 mũhari wa 10 rĩ, Efeso nĩ 2, Paulo akĩarĩ thĩinĩ wa Efeso nĩ 2 mũhari wake wa 10 rĩ, maandĩko ma Ngai maratarĩrio, maroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũre tũciĩkaga. Mwathani arogocwo. Atĩ tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo nĩgetha maũndũ marĩa mothe mega twĩkage atĩa? Tũmekage. Nĩwamenya hena kamũhari kangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu gatakoiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũgwĩka wega na ndawĩkaga rĩ, kũrĩ we nĩ mehia. Koguo hĩndĩ ciothe twakorwo tũtagwĩka kaũndũ karĩa we ũĩ nĩ kega rĩ, ũkoragwo ũgĩthiĩ mũgarũ na wathĩki wa Mwathani. Tondũ hena kĩrĩa Ngai atũmĩte akorwo agĩkũmba, ũmwathĩkagĩre na ũtũre thĩinĩ wa wendo wake.
tondu Bibilia iugaga Ngai nĩ kĩ? Ngai nĩ wendo. Ũcio nĩ mũtugo wake, ũcio nĩ mũtugo wake. Ũndũ ũcio ũngĩ, Ngai akorirwo akĩũmba mũndũ, gĩtũmi kĩa Ngai kũmba mũndũ rĩ, nĩgetha ĩrehage ũgoci, to bring honor unto him, nĩ kũrehaga ũgoci kũrĩ we. Ĩtathikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya, mũnabii Isaya, thĩinĩ wa Isaya 43 mũhari wake wa 7. Na tũtanathiĩ na mbere, ngwĩciria mũthikĩrĩria no ũrathiĩ na mbere ũkĩiguagĩra, na tũkwendaga kũmenya kĩhumo kĩa mũndũ. Na wagũkorwo he mũndũ gũka akwĩre atĩrĩrĩ, hĩhĩ mũndũ aimire kũ, mũndũ ahana ũũ na kũhuana ũũ, na twĩ haha na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno, nĩ gũkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa tũtikĩrwo gũkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno, tũingĩrĩte mafungu maingĩ mũno, nĩ tondũ tũrenda ũtaũkwo mũno, tondũ tũtirenda tũgũcokerie na gwĩciria gwitũ, tũrenda tũgũcokerie na maandĩko ũrĩa mareka atĩa maraiga. Na nĩkĩo ũrona evangelist witũ haha ũguo nĩ arageria gũtũtarĩria ti mũno, no mũno arahũthĩra maandĩko. Koguo nĩ wega mũno evangelist, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ maũndũ marĩa mũndũ angĩenda kũmenya haha ũguo, ũhoro wĩgiĩ kĩhumo kĩa mũndũ, we ndũramũtarĩria kũringana na meciria maku, ũramũtarĩria kũringana na kĩ? Na kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai. Ũguo noguo ngwendaga mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ atuĩke wa gũkorwo agĩtaũkwo. Tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Na nĩ wega noguo wagwetwo ũguo, tondũ nĩ andũ marario na ciugo no matirathoma handũ. Nĩguo. Nĩkĩo maandĩko maigaga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 44:20, atĩ nĩ kaba mũtuĩre watho-inĩ wa Ngai ona wĩra-inĩ wake. Ũguo nĩguo onao makoiga, makorwo matarĩ mwĩhoko wa kũrokerwo nĩ mũnyaka, atĩ nĩ wega tũtuĩragie ũhoro-inĩ wao, ũhoro wa Ngai. Tũtuĩrie ũhoro wa Ngai thĩinĩ wa buku na tũũthomage. Na nĩkĩo tũrathoma, tũtiragoma na kamũhari kamwe, tondũ ũrutani wa Ngai nĩ rĩathani igũrũ rĩake, rĩathani haha kanini haha karĩa kanini, wathoma thĩinĩ wa Isaya 34 mũhari wa 10. Koguo tũkona atĩrĩrĩ, tũcoke thĩinĩ wa topic -inĩ itũ, atĩ Ngai we mwene atũmbire nĩgetha twenenagie riri wake, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrehera ũgoci kũrĩ we. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya, we kana ũrathiĩ na mbere na kwandĩka, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtaũkwo, ũhane ta andũ a Beroia arĩa marutagwo nĩ Apaũlũ, magathiĩ magathoma, makaigua rĩĩtwa Jesũ makiuga kana nĩ ũhoro wa ma, na nĩ tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩakĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, na nĩ tũharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka kwa Jesũ hĩndĩ ya kerĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 43 mũhari wake nĩ wa 7 Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, o acio othe metanagio na niĩ, o acio ndombire nĩgetha riri wakwa woneke, nĩ niĩ ndamombire, ti-itherũ acio nĩo wĩra wa moko makwa, Mwathani arogocwo. Atĩ tuombirwo nĩgetha twenenie, nĩgetha tuonanie riri wake. Koguo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrehera Ngai kuonania riri wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ĩno magi peacemaker, tũratũra thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa andũ matirakĩa ũrĩa araria, ũrĩa araiga, kĩrĩa ararĩa kana kĩrĩa aranyua. Aca. Nĩ ũiguaga iga rĩu reke njige kĩhonoko thĩ. One nĩngwaũra twambe tũrone. One. Na tũire kanitha-inĩ, no ndarĩ arataũkwo mũbango wa Ngai na kĩrĩa gĩatũmire Ngai atuĩke wa gũkorwo akĩmũmba kũringana na ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtarĩria kumana na maandĩko matheru ma Ngai. Na koguo no wega tũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo, nĩgetha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ũgakoragwo wĩna ũhĩgĩrĩru wa ũrĩa Ngai arenda tũikare, tondũ nĩ twakĩmenya kĩhumo gitũ kũrĩa twatuĩkirwo gũkorwo tũkiuma. Nĩkĩo tuuga atĩrĩ, andũ matũraga thĩinĩ wa thĩ matekũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na tathikĩrĩria mũhari ũyũ ũigua nĩguo ũrarĩria, na niĩ to we tu, ona niĩ. Ũrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korintho wa mbere 10:31 ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ, rĩrĩa mũkũrĩa kana rĩrĩa mũkũnyua, ona kana ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, nĩ kwaria, nĩ kũina, nĩ kwĩhumba, kana nĩ gwĩka atĩa kana atĩa, kana ũndũ ona ũrĩkũ rĩ, ũrĩa mwĩkaga rĩ, ĩkagai maũndũ mothe mũkĩendaga kũgocithia Ngai namo. Tondũ tũraigua mũthĩ tũmbĩtwo na mũmbĩre wa mwanya, nĩgetha tũgocithĩrie Ngai witũ namo. Mwathani arogocwo. Koguo arenda o ũndũ wothe tũkorwo tũgĩka mũrata wa Mwathani, whatever we do, rĩrĩa tũkũrĩa, hihi rĩ, Jesũ agĩkorwo hau ũrĩ rĩ, no arĩe kĩrĩa ũrarĩa. Hihi Jesũ agĩkorwo hau mũrĩ nake rĩ, no anyue kĩrĩa ũnyuaga. No mũikare metha ĩmwe mũnyue nake. Hihi hĩndĩ ĩyo ũrakorwo ũkĩaria rĩ, mĩario ĩyo ũraria rĩ, Jesũ agĩkorwo hakuhĩ nawe ũguo rĩ, physical rĩ,
no wende thikiririe ciugo ciaku nĩ kĩũria gĩakwa tũkĩũria ngoro-inĩ citũ mũrata wa Mwathani atĩ nĩ tũregocithia Ngai witũ ũcio watũmbire ũcio arĩwe kĩhumo gitũ o tũgũtathiĩ na mbere tũgĩtarĩrio nĩ maandĩko na kĩrĩa kĩratũma arata a Mwathani tũkorwo tũkĩona maũndũ maya mothe rĩ rĩu nĩho tũrorete tũroria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ anyariirĩke tondũ nĩ ũndũ wa kĩ one thing thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 rĩ mũhari wa 31 rĩ maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ Ngai agĩkĩona atĩ kĩndũ o gĩothe nginya mũndũ kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ombĩte nĩ kĩega mũno na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatandatũ atĩ Mungu alichotengeneza kilikuwa chema sana kĩrĩa ombire kĩarĩ kĩega kĩarĩ kĩega mũno koguo nginya mũndũ tũtige kwaria ndeto cia kanua reke tũigue kana mũndũ ombĩtwo mũkinyanĩru thĩinĩ wa Koherethu mũhunjia Koherethu kana Ecclesiastes mũhunjia Koherethu rĩ 7:27 mũhari wake wa 29 rĩ tathikĩrĩria kaũndũ ũrathiĩ na mbere na kuuga Koherethu nĩ 7 mũhari wake wa 29 maandĩko mangĩ moiga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wiki noguo nyonete atĩ Ngai nĩombire andũ marĩ athingu koguo mũndũ ombĩtwo arĩ mũkinyanĩru ombĩtwo ena maũndũ mothe mega na maandĩko makiuga atĩ no rĩrĩ o ene nĩ mecarĩirie mawara maingĩ ndũigua atĩ mũndũ amejitafutia mavumbuzi mengi nĩ twombĩtwo tũrĩ akinyanĩru yes no nĩ tũthiĩte tũkagarara wendi wa Mwathani tũkerehagĩra mĩrimũ tũkerehagĩra maũndũ matarathiĩ na mbere na gũteithia mĩrĩ-inĩ ĩno itũ koguo Ngai we atũmbĩte tũrĩ andũ akinyanĩru mũrata wa Mwathani akĩũmba Adamu mũkinyanĩru na ũgĩthoma thĩinĩ wa Luka nĩko gĩtarĩria ĩkoiga atĩrĩrĩ Adamu etaragĩrio ta mwana wa Ngai yani Adamu wa Ngai rũciaro rũgĩtarĩrio rwa Jesũ Kristo rĩ Adamu aragwetwo ta mwana wa Ngai na nĩwe wombĩtwo na mũhianĩre wa Ngai kamili Adamu ombĩtwo mũhianĩre wa Ngai kamili kana aciari kwa mbere mombĩtwo mahanie na Ngai ũrĩa we atariĩ no thutha wa mehia gũka rĩ mbica ĩno ya kũhana na Ngai nĩ ũndũ wa wĩhia rĩ ĩroka ĩbutĩkĩte o kahora na nĩkĩo ũthoma thĩinĩ mũhari ũcio woka meciria makwa nĩ ngũmwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ Adamu agĩa mũtumia rĩ agĩa mwana wa mbembe atĩrĩrĩ rĩu ndanagĩa mwana no tũkĩtie Ngai akĩgĩa kahĩĩ kamũtukĩtie we mwene koguo Adamu akĩgĩa mwana rĩu agĩtiga kũhanana na ũrĩa Ngai we mwene wahanaga tũka tweherete nĩ ũndũ wa wĩhia na wĩhia waingĩra atĩa kĩambĩrĩria 3 rĩ thutha kĩambĩrĩria wega nĩtũka tũgĩtaũra ũhoro wa wĩhia ũrĩa wokire thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ mũcuka tũrona Saitani kana nyamũ ya thĩ ĩkĩhũthĩka nĩ ũrĩa mũũru Saitani ĩgĩũka ĩkĩhenia Hawa nake akĩrĩa itunda agĩtwarĩra mũrũme na Ngai gĩte matikarĩe itunda na thutha wa mũndũ gũkorwo mehia makĩingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ rĩu ngwatanĩro ĩrĩa Ngai endaga mũndũ akorwo nayo rĩ tũkĩamũranio nĩ mehia na mehia maingĩra rĩ rĩu nginyagia mathĩna mĩtandĩko gĩka atĩa mĩtandĩko ĩgĩũka na nĩkĩo thomithia thĩinĩ wa ibuku rĩetagwo rĩa Aroma 6 Aroma 6 mũhari wake wa 23 rĩ Aroma 6 mũhari wake wa 23 tathikĩrĩria kaũndũ karĩa Biblia yathiĩ na mbere na gĩtarĩria atĩrĩrĩ Aroma 6 mũhari wake wa 23 atĩ nĩ gũtuĩka mũcara wa wĩhia nĩ gĩkuũ no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga kiumĩte na wega wa Ngai nĩ muoyo wa tene na tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ Mwathani arogocwo atĩ nĩ ũndũ wa wĩhia rĩ gĩkuũ gĩkĩũka koguo rĩu mũndũ ndombagwo arĩ wa gũkua ĩhi no igua ndeto ĩyo atĩ Ngai arĩ na mũbango wa mũndũ atũrage mĩaka yothe tene na no nĩ ũndũ wa wĩhia mũrata wa Mwathani rĩ mehia magĩtũma gĩkuũ gĩũke mĩrimũ ĩgĩũka mĩtĩ ĩkĩanjia kũũma mathĩna riũa rĩkĩanjia gũcina andũ makĩria nĩ ũndũ wa mehia ona nguo icio ona twĩkĩrĩte rĩ ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ mehia nĩ tũgoka tũigue ndeto icio koguo tũkona mũndũ tondũ ombĩtwo atũre mũkenu rĩ mathĩna makanjia gũka na hihi no ũkorwo ũkĩũria atĩ akĩrĩ Adamu ehirie kaĩ ithuĩ twakinyĩrwo nĩ mehia maya atĩa Aroma 6 mũhari wake wa 23 rĩ tathikĩrĩria kaũndũ ũrathiĩ na mbere na gĩtarĩria thĩinĩ wa Aroma tũthome 5:12 Aroma 5:12 iga atĩrĩrĩ gwagĩkinya hau rĩ ũhoro ũtariĩ ũũ
kwĩhia kwa mũndũ ũmwe rĩ nĩkuo gwatũmire mehia matonye gũkũ thĩ, nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa wĩhia, nĩ ũndũ wa mehia. Tondũ ũcio rĩ, gĩkuũ gĩkĩhunja kũrĩ andũ othe nĩ gũkorwo nĩ makĩĩhĩria othe. Tondũ kĩhumo tondũ kĩa mũndũ wothe nĩ Ngai rĩ, na kĩhumo kĩa andũ othe nĩ mũndũ ũcio ũmwe Adamu ombirwo rĩ, rĩu tũkona nĩ ũndũ wa wĩhia rĩrĩa mekire rĩ, rĩkĩhunja thĩinĩ wa kĩ? Wa thĩ yothe. Nĩkĩo wonaga mathĩna maroka, gĩkuũ gĩgoka, tũgakorwo rĩu ningĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkora thĩinĩ wa mathĩna-inĩ maingĩ. Na nĩkĩo ona Bibilia ĩrathiĩ na mbere na gũtũria kĩũria hwainĩ wa kana mahinda-inĩ maya tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩruta rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Thaburi, Isaya, samahani, thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Isaia nĩ 29 mũhari wake wa 16. Isaiah 29 verses 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũinamania mũinamanagia maũndũ, githĩ mũmbi akĩigananwo na rĩũmba? O kinya kĩndũ kĩrĩa kĩombirwo kĩre mũkĩũmbia ũũ, ũcio ndaigana kũnyũmba. Nĩ nginya andũ mathomete nginya ũguo makauga Ngai ndarĩ kuo. Nĩguo na ingĩ ũkaigua rĩu nginya ũhoro wa kũbundũra gwa kuuga kĩhumo kĩa mũndũ kĩoimire kũrĩ, nĩ ũndũ andũ nĩ mogomanĩtie mohoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha manjigua mũndũ oimire kwĩ nyamũ fulani, mũndũ oimire kuma kwĩ chemical fulani yahanĩkire nĩgetha mũndũ agĩe. Koguo maũndũ maya mothe rĩ, Bibilia nĩ yakorwo ĩgĩtarĩria atĩ mũndũ nĩ kũimagania ainamanagia maũndũ, agathiĩ na mbere na kũheana ndeto itarĩ ho. Na kĩoigua atĩrĩrĩ, mũmbi kana rĩũmba rĩngĩkĩũria mũmbi atĩ we ndwanyũmbire, ona kana hihi kĩndũ kĩrĩa gĩthondeketwo kĩre mũthondeki atĩrĩ, ũcio ndarĩ ũũgĩ ona kana ũmenyo wa maũndũ. Koguo tũkinyĩte handũ arata, mathĩna magakorwo magĩũka tondũ tũrathiĩ na mbere na kuuga atĩ Ngai tiwe kĩhumo kĩa mũndũ. Kĩhumo kĩa mũndũ atĩ nĩ maũndũ mathiĩ na mbere makĩhanĩka, no nĩ tuona mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩwe kĩ? Kĩhumo kĩa mũndũ. Na nĩkĩo kĩũria kĩrathiĩ na mbere na kũũrio atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, Akorintho wa mbere 15 mũhari wa 30 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kĩũria mũndũ arathiĩ na mbere na kũũrio, na nani nawe tũkoria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere 15:30, ona ithuĩ rĩ tũgĩikaraga ũgwati-inĩ o thaa nĩkĩ? Mũrata wa ma, tũikaga thĩinĩ wa mũtũrĩre tugaga we are living a risking life. Tũtũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kũriski. Yes. No nĩ kĩũria atĩ tũraikara thĩinĩ wa ũgwati-inĩ wa mehia nĩkĩ thaa o thaa? Tũraikara thĩinĩ wa ũgwati-inĩ wa mehia wa thaa o thaa nĩkĩ? No hena kĩĩrĩgĩrĩro. There is hope. Mũndũ ũyũ tondũ nĩ akinyĩte mehia magoka rĩ, hena kĩĩrĩgĩrĩro. Wĩna kĩĩrĩgĩrĩro mũrata wa Mwathani atĩ wĩ hau ũrathikĩrĩria, no we ũrerorera atĩ Ngai ena mũbango mwega wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo mũbango ũcio ndĩrenda tũthiĩ na mbere ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathirire, na no nyende tũtige gũkorwo tũgĩtiriha ũhoro wa mũbango ũcio, tondũ nĩ ndĩrenda tũrĩũka tũkĩrore atĩrĩrĩ, wĩhia waimire kũ? Korwo tuombirwo na mũhiano wa Ngai na kĩhumo gitũ nĩ Ngai watũmbire, wokire atĩa tũgĩkora maũndũ-inĩ maya? Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũgũkorwo nayo kahinda gau kangĩ gũtuĩka gũkorwo tũgĩka. Koguo no nyende ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtũtwarithia na njĩra ĩyo ya gũkĩrĩkĩrĩria wega, na nĩgetha mwĩroreri atuĩke wa gũkorwo agĩtaũkwo wega kĩhumo gĩake. Thank you. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, hena kĩrĩro kĩa mũndũ ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũhari wa 15 rĩ, maandĩko maiga hena kĩrĩgĩrĩro, tondũ maandĩko maiga atĩ na ningĩ nĩ ngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe thũ, ona mbeũ yaku na yake ĩgĩe thũ. Mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe nawe nĩ ũkamĩgũtha ndira ya kũgũrũ. Koguo tũrona atĩrĩrĩ, maandĩko makorwo magĩtarĩria ũrathi wa ũrĩa Saitani ũga kũninwo na mathĩna marĩa mothe maratũma athiĩ na mbere na kũrehe mbica njũru ya Ngai witũ kũrĩ andũ. Na nĩkĩo arĩga thĩinĩ wa John 3:16 ibuku rĩrĩa tũĩ mũno atĩ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩake gĩa gũkũ thĩ nĩ arĩtũmire mũndũ wake wa mũmwe, na nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩhoka ta makakũra nĩ kwenda gwakwa na gwaku mũrata wa Mwathani. Ngai nĩ ahingũrĩte mũrango wa tha, na nĩgetha akorwo agĩtũciara werũ, tũkorwo twĩ ciũmbe njerũ, na nĩgetha tũmwĩtĩkĩre, nĩgetha ona tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtũra thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, tũkorwo tũgĩtaũkwo maũndũ maya mothe. Koguo nĩ atĩ nĩ tweruta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩwe watũmbire, Ngai nĩwe twombirwo na mũhianĩre wake, tumĩte kwĩ Ngai, mehia magĩthũkia mũhianĩre ũcio, na Jesũ ena mũbango wa gũcokia mũhianĩre ũrĩa twarĩ naguo o harĩa kĩambĩrĩria. Thank you, Mwathani atũrathime. Thengiũ mũno Evangelist
nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ gwitũ, na mũno makĩria gũka kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro, na mũno makĩria matuĩke wa gũkorwo magĩtaũkwo kũrĩa maimire, nĩ gũkorwo andũ nĩ mahĩngĩcagwo. Na in fact no nyende kũria kĩũria kĩmwe njũrie atĩrĩrĩ, mũthũngũ nĩ mũndũ? Mũthũngũ nĩ mũndũ? Tondũ nowe by the way wokire na maũndũ maya ma kuga atĩrĩrĩ mũndũ aimire kũ, kwĩ nũgũ, na anga nũgũ ĩgĩthiĩ yũkĩrĩte, anga ĩgĩthira mũting'oe, anga ĩgĩka atĩa. Rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũthũngũ ũyũ ataretara thĩinĩ wa kĩrathi kĩu, rĩu ũkona no maũndũ rĩngĩ ma science ma science nĩ maũcoci ma gũkorwo magĩthũra mũndũ tondũ ũgakora nũgũ njerũ. In fact ona ũngĩgĩthiĩ kwao ndũgagĩkua atĩrĩ ici nĩ nũgũ athũngũ, aca. Koguo nĩ ndeto njega tuĩke wa gũkorwo tũgĩtaũkwo ũguo, na tondũ maũndũ maya in fact maũndũ maya me thĩinĩ nginya wa mathukuru, na tũgathoma na tũgatuĩka wa gũkorwo tũgĩka kĩgerio. No rĩu we tondũ ũrenda gũkĩgwa harĩa wagĩkiuga atĩ mũndũ akiumire kĩ, kwĩ nyamũ na twatuĩka wa gũkorwo, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũra mũtaratara wega wĩgiĩ nginya Bibilia, twathiĩ step by step, na tuona atĩrĩrĩ thikũ ya gatandatũ nĩguo mũndũ ombirwo. Ngai ombire nyamũ na akĩũmba mũndũ o mũthenya ũcio, nĩma no nũũ wambĩrĩirwo? Nĩ nyamũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ mũndũ aimire kwĩ nyamũ, aca. Nĩwona mũndũ ombirwo, Ngai ambire akĩũmba nyamũ, na koguo omba nyamũ agĩcoka akĩũmba mũndũ. Koguo ona hatirĩ handũ hararehe confusion in fact, tondũ Ngai nĩ aratuĩka wa gũkorwo agĩtarĩria wega, na koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere tũgĩthomagĩra maandĩko. Ngwĩciria na ngwĩhoka atĩ nĩ wathiĩ na mbere ũkĩandĩkaga mabuku macio mothe, na nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩtaũkwo wega kĩhumo kĩa mũndũ. Na angĩgĩkorwo ũkĩrĩ na kĩũria ũngĩenda kũũrio gĩothe, ngwĩciria mũhunjia witũ na evangelist witũ haha, na no tũgoka rĩngĩ tũrore atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ atũmbire na kĩhumo gitũ nĩ kuma kũrĩ Ngai, gwacokire atĩa gũgĩũka tũkĩrehanĩrĩria nake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrakĩona nginya thaa ici. Ĩyo nĩ topic ĩrĩa tũgũtuĩka wa gũkorwo tũkĩmĩrehe tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũteng'eretie, nguona nĩ tũgũkorwo tũkĩtirihĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ hau, na ngĩkwĩre atĩ ũthiĩ na mbere ũgĩthomagĩra maandĩko, na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtaũkwo. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga ta Mwangi Peacemaker thĩinĩ wa gũkũ kwa Thayũ TV, na harĩa tũkoragwo tũkĩmwĩra atĩ nĩ mũciĩ wa tha na wendo. Kĩreke tũkĩrĩgane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũrathimwo mũno, no ũgĩtũrie wĩtĩkio ũcio. Amen, amen.